gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩmũrĩa santi sana nĩ sms nyingĩ mũno kĩrĩko ndakuona ona wĩ mĩtambo-inĩ mũno mũno nĩ ngatho nyingĩ njambaĩra twaikirie nĩ ndona wakiri wakiri ena ndona thigĩria gĩtĩ ndamenya ena tũ maũndũ wakiri tũtwĩre meciria maku na nĩ njũĩ Brandon nĩ agũtũthakĩra mĩario ĩrĩa ĩraririo mathiko-inĩ mũthenya wa ira kaida atarĩ kũnene no wakiri tũkĩũrania maũndũ maya mothe nĩ magĩkĩtwo marathiĩ na mbere na gũgĩkwo no ndirona ta gũkĩrĩ na andũ marakĩhota kwaranĩria makaruta maũndũ maya kũmarehe ground ũrĩa magĩrĩire thengiũ mũno njenga no nyende hihi gũthathaũra hanini ta wakiri na mũtongoria maũndũ maya ma BBI o hanini tu tondũ nĩ maingĩ marie na njuge mweshimu wa kĩoni hĩndĩ ĩngĩ mũgethiĩ ndundu ũkanguaga ngagũkuĩra mondo nĩ getha hihi ngakwĩta tũ maũndũ tũigana ũna njuge wa mbere rĩ BBI thĩinĩ wayo ĩna maũndũ mega mangĩteithia andũ aitũ ũcio nĩ ũndũ wa mbere mathĩna marĩa me thĩinĩ wa BBI nĩ mathĩna maigana ũna wa mbere ririkana BBI hihi mũndũ hihi ũgetana kahinda kana hihi mũnyaka wa gũthoma BBI tondũ kĩrĩ kuo nĩ atĩ ĩna maũndũ matatũ ĩrarongoreria no arĩa mararia ũhoro wayo maratukania mbembe na mboco na nĩkĩo ũrona andũ aingĩ matirahota kũnyita na njĩra njega mathathaũre wa mbere BBI ĩna maũndũ ma policy he maũndũ thirikari yarongoreirie ĩgũcenjia mĩkĩre ya maũndũ at the policy level na maũndũ macio matirathathaũrwo wega wa kerĩ hena BBI ĩna maũndũ ma mawatho na nĩngũtarĩria hanini marĩa magĩrĩirwo nĩ gũka mateithia andũ aitũ na nĩngũmathathaũra hanini wa gatatũ BBI ĩna njĩra ya gũcenjia katiba nĩ getha itĩ iria under section 250 and 251 ya katiba ĩrĩa twĩ nayo no nginya tũthiĩ thĩinĩ wa referendum no kũhana atĩrĩrĩ andũ kũrĩa matũũra-inĩ rĩ na mĩng'etho-inĩ rĩ maraiga BBI ndĩna wĩra ũngĩ ĩrenda gwethera andũ kĩ itĩ na rĩu hau nĩho hihi maybe ndĩreciria atongoria aitũ hihi maraga gũteithia mũnene wa bũrũri kũgeria wa mbere kũgĩa na kamĩtĩ ya policy ĩroiga atĩa ĩnegere andũ maũndũ mao na maũndũ macio ona mekwo wa kerĩ he mawatho kwa mũhiano njenga mwĩna mũndũ wĩtwa ihorarĩ nĩ ndĩrĩgwo mũno heshimu agweta mũno ũhoro wa kuongerera constituency rĩ wa mbere no nyende kwĩra eroreri aitũ constituency itithondekagwo nĩ katiba maũndũ ma kuongerera constituency mathuthuragio nĩ andũ metagwo IEBC Independent Electoral and Boundaries Commission nĩyo ĩthuthuragia ĩkarora andũ maigana atĩa na nĩkũ tũkuongerera constituencies ti katiba koguo nĩ kũrĩa ndĩrakuona atĩrĩrĩ watho wa gũcenjia wa kuongerera constituencies rĩ wĩho no nĩ tũrathiĩ haha tũkĩrwo ũhoro wa atĩ ũrĩa atĩ BBI ĩkũrehe ĩkuongerera kĩndũ gĩtagwo constituencies yet twĩna watho clear atĩ he formula ya kũhota kuongerera constituency kũrĩa cikwendekana itĩ ici ti ũndũ wa kũrehe kathĩna ti wa katiba ciĩha itĩ tondũ nĩ tũrona Kiambu tũkerwo ithathatũ Nairobi ũkerwo ikũmi hau nĩho ndĩrakuga tondũ rĩngĩ ndarĩkia rĩu kĩwatho rĩ kĩwatho rĩngĩ ndarĩkia kĩwatho thĩinĩ wa IBC Act he formula ya kuongerera he kĩndũ gĩtagwo public participation ĩkarwo kĩndũ gĩtagwo demography wĩingĩ wa andũ na ĩgacoka ĩkarecommend ta rĩu for example kũringana na kalenda ya IBC nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrongoreria kuongerera kana kũrongoreria ũhoro wa kuongerera constituencies in 2023-2024 no ngwĩciria haha rĩ kaũndũ kau gakareho thĩinĩ wa BBI hihi nĩ getha gekĩre BBI mũcamo atĩrĩ mũrĩu ta mbũrũgamio hanini ngũria tondũ ndakũrora warĩ o raundi-inĩ no ũririkane Lingale Commission mũno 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 no ũririkane Jeremiah ndarĩngĩ ĩrekirwo nĩ ndirikanaga 88 ndathoma ndĩrona atĩ thutha wa proposal tũbatiĩ gũkorwo twĩna new constituencies after 6 months mbere ya gĩthurano so
meciria maku ni kuga ati iteyanirio tuthie githurano tuikare oro uguo tugeka review ya boundaries after 2022 ndira kuratire waihura ndira kurunguha nini tanoga ndira kurunguha nini ndira kuratire watho weho wakorogoreria kuongerera kana kunyihia constituencies. It is not a constitutional issue. So why IBC re if your mind re magita gwika maundu macio ne kitu na wabici he calendar dirikana kindu gitagwo kuongerera kana kunyihia kwa constituencies gutikwa omwaka omwaka gwika after every 5 years. How many years or 10 years? Sharing of resources ire ni muronire there's kwe watho wa kuhota kuneana resources in our counties now no neo ucio is a bill of parliament de kuniri katiba ni ge decejio is a purely a bill ire hago parliament abare makama hitokia no horogathi unduri ongi ni maundu ma megie youth ate ndeko twika ati youth ni kuheo mawira youth ni kuheo moratorium ndikarehe mathiri macio maundu macio mothe a pure legislative ndikana kwina kidogo youth commission is an act of parliament is an act of parliament urenda kuona tiri ni ndwa thikire ito korono tote kwamurania maundu maya ando ito mamenye ati he policy irethondekagwo na ndikurikwona kuma kwa ministry hena mawatho maria mathondekwo parliament maguthondeka tumaundu maria tufresa macio dagweta na he maundu maria marongorio ni katiba itu ati nigetha macenjie no nginya mathie theini wa referendum kuron moro bicho no mathathorwo ri andu kuria ground ri magirahurai undu uri ungi Odori yogi, nidro nire ate MCA marerirwo ni meko yo grant ya gari cio mundu million igiri. Na ni wega. No how uri hena kagesha. Todurikana de tweno ne aritio 2015. Ne kinegro ndu metago SRC, Salaries and Remuneration Commission. Na yacho ke report ri yigire atia yigire ndu cio ri ni ukurema tondu thirikai ndingiho ndi na hinya ucio ucio ndu wa mbere wa kere ri hihi no gutuike ati hihi then wa counties o enyewe ri ni megwicenjeria mawatho maria ndigetha hihi mbeca ici tondu makiro nacio kuu handu haikoro cironi ikoro ci grant na no nyende higothomera gacigo ka getagwo under the county government act section 25 subsection 3 and 4 you get that really county igecejia watho uria hihi uramanegera kigina kana undu wao wagwiteithia watho ucio ndungi apply kahinda kau okay apply they after the general election naria magatuika hi magatuika makahota kuya kuya hi maundu mane mahitukio ni aria magathuro after the next general election so ne bugere gi yo ne bugere gi ti bugere iho ukogwo ligira ligire juge atirire ni mara ikiru wega na mara kehirwo kau no gatigihota keka tondu riu ri SRC ni aigete ndigihota wa keri ona magithie thini wa parliament yo mahitukie tio mangiona mbeca cio matio mangiheo grant iyo at the grant yo ituke ni roni ro ituke ni grant ni ari magathuro meguka ucio kudikana handu hange wa hiura mwina jega na ito hisore ya bururi uyu MCA machoka 5% AMP MP ma nguri kutuka matuka satige shiho machoka 15% kogwa ri how hena kagesha na nikio ndira guthuthuria tuthuthuria tumondo tu nigetha mushakehiriri atuke no mushakeru
keruti nigetha tukira ndo itum ati hego kona nigetha hokiona ri to no no macoka nduthu makori atiriri itori twariro mbio ni cigiri ri igatukinyira atia na nikyo ndega hutia handu hau tondu ugu ndira kuga atiriri kuro no kuhoteke to ihura no muthuri tikioni ni ahetwa ka grant ya milioni mugwaja de na horoshi na uchiwe wa thoine mahitia mariku MCA koro ena ka grant ya milioni kire mahitia ona mariku wa ihura na ndike ndi ndi ndakwa ndautora watho indi kirege tuma ngori ugu ndautora watho indi watho ugite kirege tuma ngori ugu ri ndaguthikireria muriuwe ndona torauga tutibati kugia BBI tutibati kugia na referendum tore purpose of situation yothe orari horo acio ri there's a calendar here na ndona no rari ganiro ti 2010 kwari kugia na horo wa ithu ta kieni uguo maranegena yari hindi yari gare commission mari magie na constituency jiko kiro ari maundu macio dageria kuyuria tiriri riu ri twi thino assemblies nituguo thutha assemblies kuhitukia either 24 kana kugwari twerekire parliament parliament akioni mareherwo na senate ithie kuri president yuka kuri IBC president yakire kirore ndaguthikiriria ndauga tiriri ungiaria fiyo hithoine yaku ri kuguo tutibati kugia na referendum reke jokie mbere ya jokie kiria kiratumwa wiigwe ikiaga kwamukirwo na kwagireere ni tondu itukanitio bebe na mbocho na dataaliria iwe mbona kyo ino thie na mbere na kuga atire mathie thibitari ungithie thibitari bendikire kuna chukida no tondu nimeri ume na chida mwashimu ajaramia tondu no akiri na nie ningia kire watho ndagwite o hani koguo nikyo wonaga no thome na maundu maya no ni thoma ndakurakura na ndakigia indo ta inyu ngahota gucoka cukuru mucimwa kuratwika atiriri andu they are being verbose wetherera kuratirira yet matigihana mathawa ngari wakarwa araugira no niki kiratuma andu magie na thoni kuga ndiroiga no ni o kana tio ni no kana totau nuko toria muhecimwa wakiri no ni rona no araina ina ndagaria kumuria so is it oh yes tondu riri ndaguthomera schedule kuria twerekeire ati maundu macio gutire kundu megutonyerio tondu either they no assemblies muheshimiwa ni yes or no etikiro ni assemblies 24 ire hokuri nywe o riri na gutire nywe mugekana ni gutwira tondu ri thini wa si committee ya gatiba ethi thini wa referendum ndu ndagerie kuria ti tondu andu ani andu agimari mararemo ni kuga no niki akuga yes moige muheshimiwa Jeremiah Kioni wabere ni orege juge ate wakiri ni ajira ni nwende akaguagira mondo na ni dete kira guagire mondo no ni ndimugiri arie aregia kuguira mondo tondu ni uga maundu matagikoro mondo ini ri angikoro guire ya no mweni atiri ni ati nu ega kugweta constituencies itigache jio ni watho wa bunge togu wakiri auga chiri thini wa gatiba gatiba yugite ati constituency umuthi itigakirio 290 icho nicho constituency na ni article 89 ya gatiba koguo niguo tuongerere daragwa ndigathire ri kana niguo tumenyere daragwa ndigathire ri no tuchokire gatiba ine tuongerere tuge na batti 290 ni thiri 60 niguo daragwa uthaya kien te tumukuru ine kage mama thio ya na kuria tharakanithi na iria ingi na ingi ciekuo bururi ine ginya kuria Kakamega itigathire kwogu no ginya ucoke gatiba ine na no ginya tuwa medi gatiba kiu ni gitumiki mwe ya ukoro twi na BBI niguo tuhote kuongerera wabe tumenyere kira kitwi nakyo gitikore wakere ni guo horo wa sharing of resources yagire ukorwe gikwo na act of parliament correct no andu arĩa magĩrĩire gũkorwo makĩarĩrĩria ũhoro ũcio wa kũgayana indo rĩ nĩ ambunge angĩgĩkorwo watwarire mbunge andũ anini gũkĩra arĩa wagĩrĩire gũtwara rĩ wathiĩ mbunge no ũkahotwo koguo no nginya tũcenjie gatiba tuongerere andũ arĩa magĩrĩire gũkorwo makiuma Mount Kenya region nĩguo twathiĩ kũgayana ituro harĩa tũtige kũhotwo ũrĩa tũrahoteirwo senate
ni tondu tuti na andu aiganu akuma rugongo rwitu akwaririria interest hito tungi akugaga tiba uria turekirwo senate turate bilioni 50 toni chirolire na ikura kahinda ka miaka itatu na kugweta uguo na andu aria aria mara twira BBI tijaga mare gire kuvote umwene kegwire na ni kumugweta hana uri mwita mundu itagwo murkome niwe wabagire batoni ya kugiria bilioni 50 ciuke Mount Kenya o mwaka ni ku tondu formula ya twaritu ya tondu gukoretwo formula ithatu ya mbere ya henire becha mwena wa coast ya kere kihena becha mwena wa northeastern formula ya gatatu irarirehe becha Mount Kenya region ciakinya guka gwitu ri maranyitana maragoithia formula bunge niguo tutikane kuoguo rochi uhuru atari hori agwikate atondu ni akutumenyera riu tweho na hinya uria munini ahetu no tugarurire gativa na tuimenyerere na nihuo BBI irauga tugire andu aigaige kuringana na uigwe witu kuria nja tuke moke bunge niguo watho wa kugaya oguo akiria uga ri ukorwo ugichirirwo ri urachirirwo twina uingi wa andu aria magire ukorwo bunge tutie kuhotomerio kihoto kuria kogu ona hau hatingihona tutathiete na BBI tutathiete gativa wakana neuga BBI tinyo ndirekuo nonu wega kumenya atiriri ona riu amihigura ahigura nyamwe no itago smartphone na twina smartphone theini wa Kenya milioni 63 60 million pieces just for smartphone nikio igoretwo theini wa Mount Kenya wa Kenya nuthu yachio chi Mount Kenya 63 ungienda kuhigura ucharie BBI document yothe kumwere anene ginya kare kanini twina kwa muthe chi theini wa the nyamweno koguti mundu tari nayo no no tu gutwara chi maratathi uri chi ahota wagatatu ni wagweta kaundu kangi bwana ndito na wagweta atiriri hari na timetable hena kareda yawe kama udu kuna schedule na schedule kahinda karia turi honi atiriri BBI ri theini wa county assembly ona ndira kinya iwe kuma guthie kuhe andu horo mare kia yoke bunge ne thie kuri president ni rio tukumira tuthie tukere andu kuya kuri nikio jugiria atiriri andu aria makinyirio horo ri makinyirio horo ro tariho makihia hia uthie kwira andu ndetoria itari tuoka kahora ndira kwira kaingi mbure ri kimira ndikagate ndihio haga tuoka kahora tugithathauraga tukiraga andu maundu mama na no kuigwa andu makiuria ati ta mundu rari hoira aria ndirari aroria ati na weri maundu mayo tukoretwo gitwira ugikoretwo ituhenia ndiakuro horo wa chama taira ukoretwo gitwira maundu matari mama niki kahida kau ugatuma nginya twahane ni tuongerera ni tuokira munene wa bururi na ni guchogera muchogerete maundu macio twero ni muheshimu wake onire ni nuri kwamo wa utari waho na warega kumwira hindi wa kwaragia niki uroka gutwira na ukunyekine uhingitwo unyitetwo kwoguo ri oudu na ihinda ria guo na hena chediu yoria kwagire gukoro ugithie na mbere hari kaundu kangi o hau hari chediu thini wa BBI inori hari na chediu ege thodeke ya maundu macio ma policy agweta na andu na tukerwo policy ya kuhingia maundu maya niguo a Kenya mabirie kuteithika nayo nginya macio ma agriculture turagweta tukiuga guarantee minimum mari thini wa chediu magirire gwikwo nari tondu mothe matingikwo tumwe kuri magirire gwikwo na mwaka umwe miaka iri mieri itandatu mothe mari hari na shedio ya kuhitukia mawatho maria magirire guka kunyitirira BBI iyo yahetuka ya kuhitukia mawatho maria magirire guka kunyitirira youth commission ya kuhitukia mawatho maria magukorwo uria undu uria tukorwo tukiuga wa CDF na world development fund hari na shedio iri na haria thutha karatathi-ini kau na iho na ni njoke njoge atiriri formula ya kuongerera kana kunyihia gutire kunyihia formula iria iri theini wa gativa to ndiri theini wa BBI wa act to gwa kiria kuga ndiri theini wa elections act iri theini wa katiba nerauga atiriri wira wa IBC ni kwaramia mihaka na gukunderia matingiongerera constituency no tuongereire na gativa kogu nu ega tunyite tondu twaga kunyitu gutaukirwo ni ndetwe na njira iyo ni tugukorwo tugithie na kuria nja na twire andu maundu maria matari ho na hii tu haye kuga ndetwe iri ho he na youth commission na ni wagweta iri haha na ni rari uhoro wayo koguo ri BBI ri hari kaundu kangi ga corruption
Ili na ginya ishu ya kugohoro wa leadership and integrity. Aduwa mara ya ido shituri, nituko na machiri dhio bere ya miaka eredhile. Nigo mudu watia utidaga aliari ya kure igotine. Ili hau, uhoro watu thadi ya daru, umenye bugene ure roninyo gerere ya tene na aduwa igire. Maraga rau gire daire ukoro uho. Enyi itiruwa niko kuro injakcho niyo nila bile kurugamio. Kuko kiuga kwena aduwa igie buge kwena aduwa nitro gira buge. Ukoro kimenya, orede igotine ya ire ukoro, niri ugetea tereere. Tutia ire ukoro na buge uwe tarie. Ugetiri ha, mweshimua. Na utide ka granti ya milio ni mungu wajawe. Neither. To dihana diganita na wadho ne ari uhoro wa githurano kya president twari kya guthura president ri mudure nda guthi igotine ahaya guthi ku 14 ahene uira na ukoneka thiku 14 tijigano kya mudu ikagwa nitu tware thiku thate nitukari uhoro wa constituency nda guthi 293360 ni uduwa maudu maria mariho tukari uhoro wa special seats ile irakoragwo county assembly makinominate andu ngiri ya 500 kero ndewu horo cio no nginyo thire andu matigucoka gukoragwo tutikoragwo na nominated MCAs forever moku nominate maita mangi meri kumanagia na hau tucoke rungu na bai kuruke inyihe hari hari senate iraroragwo mbeca iria cia heanwo oversight iraheanwo mbeca iria cia heanwo kuma Nairobi cia thie kuri county diraroraga mbeca iria cionganio ni county assembly cia ses cia miariro na nicio cio andu marewa na yagira magaikia buti cia gari Eru senate ni eru horocho ina hinya wa gwika uguo. Iri na gitike leader of opposition, iri na ikiri na maudu maigethie te kiwetaga ne na ginya icio cia youth commission, ina horo wa kuga prime minister, ne gachoke kauga tiriri ndo ariganira andu. Na andu manyite hana niho, nidakura maudu meri marara kariya. Wa mbere ni ati DPP Haji ni araheo hinya na akagitirwo negativa, niguo hote guchirithia andu aya mayite na hote kumu atagwitigira. Wabere, udo ugukorwo kirwo ni mundu wothe muichi wa kere no ginyo twirwo thini wa miaka igana iri ko kuhuthira mbeca iria wiyite guturio tuthiurukagia igotini uhoro cio ni uraninwo wa gatatu tukirikia wa kirikia ta uro riu doka wa gatatu ni atiriri tutoko gwetareki wa gatatu nyitai narekania buge thirikari yatukoretwo kuma 2013 na 2017 ya kuga atia ya kuga ati ministers mathuruo kuma kuri professionals aria matie kuma buge uhoro cio kagaruruo kauga atia andu ministers maumage buge na nini kuma kuri professionals aria magiaga kuria buge nitakuga atiriri jikaranitie buge oguo ri ndiraikarania na waziri wa mai ngamwira cia mathagutire mai no tigoti dabagite raini aria wa bichini twa kanadhia kumucharia mathikoini to nikuo gamuona damu hedeto mathikoini ri akudika na mudu ria ukite guthika kana thina wako wa chamata kwoguo uko twagarwania mugaruranirio cio naguo ndungigaruranio hatari na uhoro wakuga gatiba ni agarurwo na niho gwenda kugweta na atiriri na niho hari tuhite umenye kuri na andu aingi mari iturwaini mata gukorwo iturwaini ino ahituka kuri na andu aingi maracharagia ite Todo uge guthura kwanyu kuria gachie mwamuto ndigwikiria kura jega mwamuto ri mubunge ri ndiragwikiria kura ngimenyaga mubunge uturathura itagwo jega no atuike wasiri rochu todo nikio athi gutuika bunge kana no atuike prime minister no atuike deputy prime minister kogo gikiro ki andu aria magathurwo bunge gikambatirio muno kiambatire gitugire kogo kuri andu maranege na makiuga tijega ni titondu tijega no ni tondu kona kamurango karahingo kiteri nige kate ni kahingo maundu ma mothe makiri thini wa nyamu ni gutiri kanya karata thikande kituka huthu na ga uteithia ruriri rwa gikuyu kahinda karia twinako gukira gaka na ruchio tondu kura chito ruchio ni wega kuri kugatirire tugikorwo tuti na mundu ugakorwo athuritwo president 2022 undu uria uri wa mani atiriri o uri ugathurwo president ndari hindi agetana giikaro na hage gukorwo he mugikuyu hau niguo guti hindi kagayo ruchi rungi
mugikuwa atari ha atari hau na wakeri guti hede ni gigathie kugayanwo bunge hatari na gikuyu aiganu maikarita hau niguo kure athie guikio ri tugaikia iratuteithia rugongo rwitu maundu makio ni mari na bata muno na mbeya ciagayo ciuke nyingi ikinyere ciana citu tucihe basari no ni hari ka undu ngwenda kurikia ni gwakirio ni na kurikiria githomo giki waigwa ni free education kuma standard 1 ginya 7 na ginya gukaheano becha nyingi muno cia colleges na kirea na kuria kungi na ginya secondary school na weka nyihirio school fees kindu gya kuruta andu ukomboini ni githomo na kuona uthi kio kirea gikiritwo ni thirikari uhoro wa githomo na maundu maria mangi macio nimo magire gukorwo tukiruthiria tumenye becha nyingi ni cia kinya gwitu ciana citu ithome to ciarikia guthoma gutire dagitari wa daragwa na wa muthaiga cinda no gathecho ni dagitari wa daragwa no yo ka mundu no wa muthaiga githomo ni kaiganania na twina kio na twina ginya help mundu okana guku university tukirikia wakiri thank you muno jega na no nyende ushokiria mheshimiwa gatho ni ndo maundu macio athathaura we ni eka wega muno kuthathaura maundu macio ni ndo wa erori aito no nyende kuga atiriri mundu akagirwa mitira twite na ena shira na meshiria makwa na woni wako na woni wa andu akure gatanga ri ni atiriri andu aito matire maheo kamweke takau uguo mheshimiwa gweta gutaririo kahora uria BBI igimateithia ndagitumire gike jega hema odumeri na ndiho ndi gwiciria ona ringi na ringi na ndokwira gugutiru rutange utangithondekwo kiria kiratuma wone BBI ikiregwo na makamenyira ni tondu gutire mundu uri wathi kumera BBI no ri roiga atia ririkana hinda toya na katiba ya 2010 wabere andu aria mathondeke katiba iyo ri mari constitutional experts aya BBI ri ni athuri a mihiriga maroiru maranjukana mukana ki na katiba andu makarigwa atiriri athuri aya ri mamenyera katiba ku yo number 1 number 2 ri watho witu wa constitution 2010 ni ugite ati maundu mothe matana hituka tukayana kiru to public participation na ugone kuga ati ni kuga atiriri ongorwo ni maundu maya ma BBI ri no nyero kwira atiriri BBI no kuira gwito gatanga ndido na mudene buku riu ni thia makanitha ine ngori atiriri na tono nyere to rihoro wa BBI muthenya wa muthiri he mundu hi woneta kabuku kau tu hi to thuthuria maundu macio andu magya matire mega atia matire mona he kinya riho ndiari na fata muno chega na ri ngia huthiria proponents a BBI we ra na njira huthu muno kindu gitagwo civic education BBI yo igitwo irongorerio na kindu itagwo thiomi ciothe cia Kenya kugia na muradi wa bata andu othe mathomithio nigetha mundu agitikira ri aretikira ndu wa kindu itagwo kihoto giake mundu akirega ri akarega ndu wa kihoto giake how very very important na no nyere kugweta ta mutongoria tondu how ni horo ucio tarakinyira kuria gatagatiini na nigetha andu maguiyukie undu uri ungiri hena ihenya riho na no amenya ihenya rinene nirikate dunage koihatha hena ihenya riho ta kundu Kenya rathira ati no nginya BBI no thore ko no muthe na ni muthe na re mekora nayo muthie kuria meguthi hau na ugange hau hangirongorerio wega ri ndijugire ukiambiriria ina maundu mega muno na kurohi andu maheo kamweke mamethuthuria makiria no hagire no hagire muno makiria na wa gatatu atogoria ta Kioni na ari ange akirimaini mathie ground matie kwihitha tondugo mareka ni he maundu mega methini wa BBI ino na ndothe mareke mahe na maoni mao nigetha ikorwo ikatiba kana he maundu maracenjio maguteithia andu othe tondu gwa kahinda gaka korwo igata maundu mararongorerio mwena umwe no matirarongorerio mwena umwe ndu hii kwaga hii niguo kuhana no ni undu wa kwaga umenyo andu aitu ni mekwenda maheo umenyo na nikwenda nikio ikirekana kiugite ati andu akwa magakure ndu akwaga ki ni undu wa kwaga umenyo umenyo ucio mheshimiwa Kioni no ngohoe muno maratongoria amaute Kenya kinyiriai andu uhoro tondu wa riri urera andu macaine no gutire mundu uikirira razaina
we ogithie thenju ucina ukandika ndia utangirie mwe ugaise na sheki ukanengero giri yaku no amarero masaine bi masaine kedo itagwa signature no hatire kedo gutire mundu ikira sainira macho kama kai mahau handu ha gukurwa hi marathomithia githomo ta kimune mushimwa kibitukio ni agweta kura gwito gatanga makanengero macibo na mahedimeni atwaga gucaina haha na hedi yako he basari wao zaina yoko he kero wake wanyita wao zaina haha ona matatu ne yakuri yoko he license ukaudu kuga koroni ngikai ni kaudu kena kena hinya muno deja mo rubu cini mega no mwikire wamo mwikire wamo hi nigo tugenda ni ndu ato ndigio nyonyende kweta mutongoria wendete bururi wake korono tuhote kuruga kaudu kau BBI ni kwamukirwo na njira njega ni jwe not gothina mudu akihonoka ri no nginya ringiririo honoke muthuri ni arahonoka na ni areka wega mathaa mako aroko kahora ngihoto kiuna goto mugete mathaa macio ni moru ndo ya kuga BBI ri thini wa thimu ino na umuthi ungeingira kanitha uri andu aria mena bible ya iguru andu moyaga thimu turikirie hau andu aria mena BBI moyethi moyaiguru andu moyaga thimu riu moyethimo ikuothe njagire kurikia nginya riu director ahura nginya thimu ine yakwa kunjira uma tuthie na itwajokia gatho ni gatho nyingi muno andu ananyanda rothayo na magai amarathime twina mathiko maingi ku no ngai no yo ina hinya poleni na ntukena riria twamweta mukamba gutiga maundu manyu muke niguo tukoto kiaraneria we don't take that for granted gatho nyige muno na ni jino to uke mweta twina muthuri tija bawira haria radio ine tunyihie hwai tukere turanie maundu maya niwega andu gukoma kiaraneria turikiria hu jamba yawira thank you tukwira andu atere kuma kimuri mudaga conoke ni kuga no na urauga yes aige otorea lida katiba maroigina muthenya waira matogotire ni wakiri matha karwa na kaundu kage ninge je ngohoro igie tivet ni kuri muthenya tuguikara thi haha turani horo igie horo igie tivet na innovation centers they know iko yine na ninge maundu ma twagweta university ccc tondu ni ndireciria iyo niyo njira iria the knowledge economy tubati ukorwo tugethie tutiri hena kigo na white tokoro twina professor goge wa joroge nawe michael jega na ninde to ihora kumatha inya nginya thathita cia utuko thimo 2517 thimo mirogoire na ithano kamwari kai 17 roiga nyihia guthiaga kwa mundu wa itura ungithiaga kaingi no anogio niwe aguthure nyihia guthia ucera kamwe nyihia guthia kwa mundu wa itura ungithiaga kaingi ma no anogio niwe aguthure kiu ni kirikaniro jega ni kirikaniro na ndio mwa jibo kwa tuika te kuba 65 gucho kadha 5% ko na ndomalala kara muno tondu uishi wothe wanekwo yes wekagaruka takata ine ka 65-85% lukwero ati munane ari tigirwo maratathi ma 65% that 5% ithe ido ground kuria ndomala igu ugu makaka njoroge wagithiji etari muno gukorwo agitwira maria marathi na mbere ni gukorwo agithie live na again Victor Kinuthia nake ni gukorwo nyingi agiturehere mwekwemwe kuma kuria gatanga njoroge ni jwe we na maundu kiondorita santi sana kuri nyuothe mwako mugitu mwi hamwe na ithiru cini rwa muthe ndi mutware mwekwemwe nginya kwe muthuriti njoroge wagithinji nyita matamuri tana bi he handaigwa hahinyiriria ati ndugacerere mundu maita maingi riu ndigoke haria haku maita maingi wata kunogio ni nina unde jega ati ndigoke haria gugucerera maita maingi ie sokera legio anini ati ndigoke gugucerera maita maingi uria kwahoteka wata kunogio ni nie na nikirikanio kirauga niguo kirikanio kirauga ati ndugathie kwi mundu aitura maita maingi